gatandatu Agalatia murango wa gatandatu kamweri ga ithathatu Agalatia ithathatu kamweri ga ithathatu na riri ni wega mundu uria ukuruta uhoro wa Ngai magane na muruti indo ciothe njega mutikana henio Ngai ndanginyururio amu kindu o giothe kiria mundu ekuhanda niki akagetha na ni undu ri mundu uria kuhanda o maundu mako na mwiri wake we mwene ri ucio ni kugetha akagetha uhoro wa kuhutha umanite na mwiri ucio wake no ri kuhanda maundu magukenia roho ri ucio ni kugetha muoyo utagathira uria umanite na kwi roho ucio ninge mutikana riganiro ni gwika wega ni undu twakurwo ni hinya ni tukagetha inde riria agiruru rierekeire ria kinya hakiri uguo ri ria riothe tukuona hinda ria agiriru ni twikage undu wothe mwega na makiria twikage andu a nyumba iria twitikitie Mwathani ni tukwenda gucokeria ngatho ni undu wa wega waku no tugi waku muingi Thengio Ngai ni undu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ kuma ria twatonyire mwaka uyu wa 2025 na Ngai uratutwara mweri ucio wa Januari ria Mwathani uraturirikanagia tuthie na mbere na tweherie guoya tondu Ngai ni gutuma gutwikira maundu manene ogituririkania mweri ucio tukire turi na tunywe tondu rugendo rwitu ni ruraihu na ntukora ukugatha Ngai to ni turonire watwarie mweri ucio wa Januari na riu tutwarite ugatukinyia mweri wa keri na muthenya ni mweri kenda tuonete mawiko maku twamenya wega kuri manjiriirie mwaka uyu wa 2025 na Mwathani Ngai matiriho muthenya wa umuthi no ithuĩ tutiri ona undu umwe mwega tugwikite no tha ciaku ni cituiganite ugatuhutukania na maundu maria tungicamanitie namo amwe magithie na ngari barabara magitwarithia kana magakuo ona angi magakira barabara Mwathani na ukamahutukia matekuona uru ona angi Ngai ithe witu makarwara na ukamahonia ukamacokereria hinya ona angi Ngai ithe witu ukamahe gia kuria na gia kunywa ona gia kwihumba Ngai ithe witu makiria moguo ugatuhe muoyo na nikio Mwathani muthenya utura twihona tukeigua tondu we ni wotukinyaniirie twae gucokeria ngatho tondu ti hinya witu ti hoti witu ti kwagirira gwitu no ni undu wa tha ciaku nyingi iria Mwathani utukinyeirie tugiuka Mwathani kigongona gigitanitio nawe gugucokeria ngatho Mwathani kira tuguka nakio Mwathani kirotwika mbeu ya kuhanda nigetha Ngai ige na maciaro Mwathani ikurene ige na maciaro maria Mwathani Ngai marituma tukene tuona wega waku Ngai makiria uteithie kuhotha ngoro citu gukwenda na gugucokeria ngatho na gwitikira Mwathani kuigua mugambo waku na gukurutira wira riu twina hinya muira Mwathani ucokete twagigutia na twagukumia twakwa no wagiriire ni undu Ngai mwihokeku na Ngai mutugi ukiamukire igongona riri ria gucokeria ngatho ti undu uria twagiriire Ngai no ni undu wa tha ciaku nyingi Mwathani we uigua mugambo wa andu aku Ngai eke mahoya maitu makinye giti-ini giaku na witike o mundu witu uria uguka giikaro giki na ibataro riake Ngai urihingie na riciare maciaro Mwathani nigetha hindi ingi Mwathani agoka kumbura uria wikite Mwathani undu wa mawiko maku twagigutia na twagukumia tondu wi mwihokeku ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu riu tukwambiria haha uguo tuke tugiikagie heo citu tugoka tugaturia maru tukahoerwo twarikia ciangi magoka tuinithagio nyimbo tugika uguo tukwambiria mweno Nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone mbere maundu mathi ni maguthira nowe ndugathira ni wega Mwathani werire Samweli nduteagira andu mauthi nikyo ndirĩ
Tena Hoko Nikona Jesu Datura Hariwe Dore meroro Rakwarwakia Gamo inera Igoro Samueri Dote agera Adoma odi Nekyo direkeha. Mwathani mwega na muiguatha twagucokeria ngatho na twauga ni wega makiria ni tondu wa tha ciaku na wendo waku muingi ni wega Ngai ni tondu wa kurathima ndungata ici aria mokite kigongona-ini giki Ngai na magaturia maru mao muthamaki mwega meheanite ngoro ciao Ngai na mĩĩrĩ yao toguo Mwathani ni umarathimite na maundu maingi matara irathimo iria Mwathani umarathimite nacio ti theru magakorwo na gitumi kiiganu gia guka nyumba-ini yaku twahoya Mwathani witikire kurathima ngatho iria megukurutira muthenya uyu wa umuthi sirokinya giti-ini giaku kia unene sina mutarariko mwega muthamaki mwega sirohutia ngoro yaku Ngai twahoya Mwathani ngatho ciao cietikirike niwe muthamaki mwega cio ndungata ici Mwathani undu uria makwihokeire mwaka uyu Mwathani urotuika wa kumahingiria ni wega ni tondu wa kwihokeka maundu maria Mwathani monete na magereire ona Januari ugakorwo wi mwihokeku kuri o Ngai riu ino ni Februari muthamaki mwega tiagite Mwathani maundu magereire mamwe maritu muno no ni mokite kigongona-ini giki gukwira ni wega ni tondu wa kumahonokia kuma mogwati-ini ma ngoma ni wega ni tondu wa kumahonokia kuma mitino-ini ya barabara ni wega Mwathani ni tondu wa kuhonia ndwari ciao ni wega Mwathani ni tondu wa kurathima biashara ciao ona ni wega ni tondu wa kurathima ciana ciao Mwathani ona ni wega ni tondu wa kurathima miturire yao Mwathani nikio mwoka gukwira ni wega kimarathime no meke wega na amukire ngatho ciao ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Ngai aromurathima aromutuga na aromuonekera maundu-ini manyu. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ kuona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni ikũgoca irĩma nĩikenagia maitho mũno na karũhuho no kakenagia ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩngũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Thengiũ Mwathani nĩ tũrakũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte wega twamenya ũrĩa wĩ mũnene Mwathani ũtwararamĩirie mĩhaka na rĩu Baba mwega tuoka tũrĩ na ngatho thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ũrĩa ũtũkenetie. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ciathengerera kĩgongona reke Mwathani kĩarie maũndũ mega Mwathani ona mweri wa ĩtatũ Ngai ithe witũ tũgoka ũũ tũgũturĩrie ndu Ngai ithe witũ tondũ nĩ ũgwĩkĩra makinya maitũ na thũng'wa citũ inya
na riu tuke tukigocaga. Thank you Ngai the witũ nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩire ndungata ici, na rĩu moka na nĩgetha matambũrũkie moko Mwathani na indo irio marathimĩte nacio. Rĩu kĩmaririkane no meke wega Jehova, twaranaga nao Ngai the witũ, reke maũndũ mao maingĩhe o ta ũrĩa waingĩhĩirie Iburahĩmu indo ciahanaga njata makĩria ma njata cia matu-inĩ. Kĩmeke wega no marathime no twaranage nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani aromũrathima, Ngai aromuonekera mũkiuma na mũgĩcoka, Ngai arotuĩka ũteithio wanyu hingo ciothe. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni gĩkũgoca, irĩma nĩ ikenagia maitho mũno, na karũhuho gakenagia ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa ndirikanaga Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesu Kristo akuire tũhonoke, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mwathani, ndungata icio ciaku nĩciathengerera kĩgongona-inĩ Mwathani gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, gũka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire. Macokia meciria mao na thutha kũrĩa marutĩte na maũndũ marĩa ũmekĩire, mahoya mahoete Ngai wa kĩrĩkanĩro na ũkamacokeria. Ũtugi waku ũrĩa Mwathani ũkoretwo matugĩte naguo, Mwathani, moka haha nĩgetha makwĩre nĩ wega, tondũ tiga nĩwe ũmekĩte ũũ Ngai, o mangĩrĩ gũthira. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Oya ngatho ici ciao Mwathani, igĩe na mũtararĩko mwega maniũrũ-inĩ maku Mwathani, nĩgetha nakĩo kĩrathimo gĩaku kĩgĩre igũrũ rĩao. Aya nĩ ta ũrĩa ũmwe Mwathani wacokire gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhonio gwake, nakuo kũhonio kũu gwake gũgĩtuĩka gwa kũgacĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Aya Mwathani, reke maũndũ mao matuĩke ma kũgacĩra rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcoka haha Mwathani wamaringĩire kĩama kĩao, moka gũcokeria ngatho. Ũromeka wega Mwathani, ũrorathima mawĩra mao, ũrorathima ciana ciao, ũrorathima kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe nao nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku, o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesu Kristo akuire tũhonoke, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka ajinũke mũciĩ wa igũrũ, ngatũũra ngumagia rĩĩtwa rĩake na ngenagia nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩ
rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ĩtitherũ we wĩ mũnene gũkĩra ngai ingĩ ciothe. We ũgegagia andũ aku Ngai, na ũtongoragia andũ aku. Na Ngai nĩ ũtongoretie aya Mwathani kuma rĩrĩa merĩga haha mweri ũcio wa Januari, rĩrĩa mokĩte gũcokia ngatho. Na Ngai watũma makinyĩrie ningĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri ũyũ moke macokie ngatho. Nĩ ũrĩa ũkoretwo hamwe nao, ũkameka maũndũ manene, ũkamagitĩra mĩĩrĩ yao na meciria mao, ũkagitĩra ona indo ciao, na Ngai kũmahe kanya ga gũkorwo me muoyo. O twamenya wega Ngai kũrĩ angĩ monete ũru na ti ũndũ nĩ magwĩkĩte ũru, no Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ iria ikinyĩrĩire andũ aya. Na rĩu nĩkĩo maturia maru mao kĩgongona-inĩ gĩkwĩra nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ ũtwaranĩte hamwe nao. Na rĩu moka gũkũhoya nĩgetha kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩa mweri ũngĩ Ngai ũtwarane hamwe nao, ũmatongorie Ngai, maikona mweke ũngĩ wa gũcoka haha gũkwĩra thengio Ngai, ngumo na ũgooci gũcokerere. Kĩrĩa meoka kũhanda haha, mahanda haha mũthamaki wa muoyo, kĩrotuĩka hingũro na kĩrogĩa na maciaro, nĩgetha Ngai meonere wega waku na ũtugi waku. Kĩrotũma Mwathani mahingũrĩre mĩeke ĩngĩ mĩerũ, tondũ kiugo gĩaku kĩratũririkania ũrĩ Ngai mũgarũrani, na ciama ciaku itihana ciama cia mũndũ. Na nĩtũĩ arutwo a Jesũ nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ a Jesũ tondũ nĩ monaga agĩka ciama. Na Ngai ithe witũ, aya to gũkũrũmĩrĩra Ngai no nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Ngai, ĩrotũma Mwathani umagarũrĩre maũndũ mao na mone maũndũ mangĩ merũ makũgocithie, na marahage mawĩko maku na ũtugi waku mũingĩ. Twakĩmarathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩgetha makiumagara magĩcoka Ngai ũkorwo hamwe nao mawĩra-inĩ mao Mwathani marĩa marutaga, nĩgetha mone mũgate wa mũthenya o mũthenya Ngai ũmarathimĩre na ũmaramĩrie mĩhaka, nĩgetha Ngai monage wega waku, na makĩria kũmahe ũũgĩ umanĩte nawe na gũgwĩtigĩra na gũkwĩhoka, tondũ we nĩ Ngai mũtugi, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai aromũrathima, aromwĩka wega. Jesũ we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene, nowe wa kũhonokia ithabaru-inĩ ciaku. Tũrũgame na igũrũ. Niĩ mũndũ mũtheri, honokia Ngai wakwa, itĩra muoyo wakwa. Ici Mwathani no imwe iria ũtũhete, na nĩtwacirehe Mwathani kũrĩ we nĩgetha ikarute wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa ũngĩcitũma, arĩ cia gũgũcokeria ngatho. Irĩ nyinyi mũno Ngai, ũrociamũkĩra, ũrocitheria, na Mwathani irotũma iria twatigithanĩria cio kũgĩa na maciaro maingĩ, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ tuonage wega waku. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũtanahota gũgũcokeria ngatho na kĩheo Mwathani kĩa ici, nĩ ũndũ ndoima nacio Ngai, ũromũrathima, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ Mwathani akagĩa na kĩndũ gĩa gũka gũkwĩra nĩ thengio, no amũkĩre ngoro citũ arĩ igongona rĩa gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmenyereire. Twahoya Mwathani gũtongorio nĩwe mweri ũyũ wa kerĩ, na tũgĩkona Mwathani tũgĩũka mweri wa gatatũ gũkwĩra nĩ thengio, no tũgagũcokeria ngatho. Gĩcirathime no ciamũre ithiĩ ikarute wĩra waku, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Ngai ũcio aromũtũngia mũnyaka,